Tigame giuga nindira nyumuno kinjiraga ndakiri nono kuryo ndamaka ewa iwende diagashuru kunyuaga ndio kana ndio ko ekengwire kaundu kamwe migwe igagwitwa na kome ni jase neo kinduwe anda igangonywa nyoto kengunde ngurume yonekana ndako komia na wendo nywe nyoto kyokundia kurume onekana wako makomia ngoma anda igatonywe tunyoto kena kurume onekana twako makomia ngoma anda igatonywe tunyoto kena kurume onekana twako makomia ngoma jo wanara nanara sandika support demo wawatete amurigo ene wakereu gaime tene tora kunda muno tamurora yange mwegokora rora mbogi yatendelia wakiara mukamwe mari ruri unenondano nongetweria keumo kyumete mushie ningogora njoyo mugita kavishi negotonywe basi tukyoe mushivi kaiya mwe modo tutinaga shikagai dagangonywa nyoto kengunde ngurume yonekana dako makomia ngoma na wendo nywe nyoto kyokunde kurume onekana wako makomia ngoma anda igatonywe tunyoto kena kurume onekana twako makomia ngoma anda igatonywe nyoto kena kurume onekana twako makomia ngoma negotiatia ashosho shalkido etagwa shalkido mirakobe roboro etagwa gude grume nyoto kajigwe musuri na motorre okoroge thina mbere na njira njega muno makiria. Good afternoon we kwero watia mama fiti tena sana karibu yes mama toi nikitara kuigua wega mawoi aya tutiraiguana nawe uri mwega yendagete akagata mwana itoi aha bataje pale yango babuta ko toita niguo kile hapo chie munene wangu mama atogolikie loud adikia. Karibu tena sana, thank you. Gawe. All right. Ore mwega. Ndio amasaria. Niye jagerete muno pita githina. Nani ndiye nakarudira kande basi. Aha. Yeye kwera welcome. Thank you tena sana. Oshio kabuda. Nakuja na kikosi kizima. Ngalima niende anga mokiria. Kwa ndea ndire monia Taraidera na goro ndire mondaivia. Ane wajete ne gatwita gikeno gikwa Ira ne unyenda kana ne thao njiguagira mbebi ne unyenda kana ne thao njiguagira sweetie kana ne thao njiguagira Obirikune ne wageririe konyo nikeno Gege mwaka nakerireria tugaturania Nakengaye kiiguire kwa kejetekera Yesiragia ni okagaroroko twike murigo Ira ni unyenda kana ni thao njiguagira mbebi ni unyenda kana ni thao njiguagira sweetie kana ni thao njiguagira
Engineer David Gaitheria maina gaito Mwawaga gathio komorere wa ciana Na bedirumu ya ciana neo endingiraga Garara ngeruta meo ya ng'aragu ya wendo Ndakaitha bunga na wendo witũ twathirire Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thao njiguagĩra Baby nĩ ũnyenda kana nĩ thao njiguagĩra Sweetie kana nĩ thao njiguagĩra MT wa Saudi Ruguri Itheria Jose wa Coolmart Supermarket harĩa Roysambu Maingĩ moru we ũnjĩkaga ngakirĩrĩria Tũrere ciana ndarĩ cigana ihote kwĩhang'ia Ndangĩkora nĩndakoragwo ũkĩnjiguĩra Kaba ũndige notige ciana nĩ ngũrera Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thao njiguagĩra Baby nĩ ũnyenda kana nĩ thao njiguagĩra Sweetie kana nĩ thao njiguagĩra Ready wa Forex Gaitheria Boni wa Forex Maithori maya niendeaga mpaga mũkiria Kuorode ya ngoro ndire mwonia Tararaithera na rogoro ndire mũndaithia Na nĩ wanjĩrĩte nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thao njiguagĩra Baby nĩ ũnyenda kana nĩ thao njiguagĩra Sweetie kana nĩ thao njiguagĩra Charles Watatu City na ũramenderia pizza ĩna keki Karis Gaitheria maina we Afro Studio Etagwo Kabuda mwene indo Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria Baby nĩ ũnyenda kana ndũnyenda njĩra nĩgetha ndĩmenye kana nĩ thao njiguagĩra. Thank you so much. Aratũkinyiria mwega thaa 8 na ndagĩka 18 na gũkũ nĩ kwa Inooro FM mũciĩ wote ginota na good afternoon na nimekuja na kikosi kizima Inooro yani ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Tash. How are you Tash? Hi Joy. Hi. Good to see you. Good to see you too. Ndĩ mwega biũ. Nĩguo. Na ndiĩ na kaũru. Rĩu rĩ, twĩ live mwena wa Inooro FM Facebook na YouTube. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa kũhĩra Reloaded Thursday edition ya TBT. Na twĩ very ready. Thank you. Karibuni sana. Thank you gathuri. Mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ndĩrona mũndũ wĩtagwo Auntie na no nginya tũgeithie nĩgetha wana twarĩkanĩria mũndũ ũgwĩtwo Auntie Fidelis Wang'ang'a tukorwo tukigira kwĩ gathe gaka gakwa nĩ ũndũ wa maũndũ 1212. Hi Auntie Fidelis. Hello. How are you my darlings? I'm good. Rĩu nĩ mũrakenyonirie gwĩtana tũrĩtwo tũu twa wendo. Ati watugeithia hi mae Darlings in plural. Kiarie. No. Kae atuĩka numb. Ndindaga gũtukanio na kĩrĩa na andũ na higi. Ũngĩanjĩra atĩrĩrĩ hi my crush Jomo. Rĩu no ũrangiracĩra no niĩ ndiragũkracĩra mba. That one hurts. The feeling is mutual. Ouch. It is not. Ouch. Okay, I know. Ouch. It will grow. Rĩu rĩ atĩrĩrĩ ndigagĩakĩrĩrie mbara cianyu cia kĩmũciĩ. I'm glad to have you around. Ũmũthĩ nĩ mwanenehia timu karĩ kũrathiĩ atĩa? Mũthĩ gũkũraga na thandi. Nĩ aci ũcio etagwo Uncle Simon. Uncle Simon and the band. And the band. Tuko macho na tuko masikio. Thank you. Aya. Lukime, thank you darling. Thank you baby. Ndigotira ngĩrigĩrĩria wendo gũkũ na ũranjigua ndu. Hiyo umevosa. Ũranjigua ndu bia. Kaba gwĩtĩkĩre. In my name. Yes. Ndagwĩtĩkĩra. Kugo ndeli sukoma na Today I am Mrs. Gitema. Thank you. How you are talking? Tebu ni introduce kama chali yako vizuri. Bagira sweetie nani dao njiguagira Thaa 8 na ndagĩka 20 niĩ njĩtagwo Mrs. Gitema. Yes, kama kawaida njĩtagwo Mr. Gitema. How are you doing?
Esta gitema. Oneho. No family ni ya gitema. Ethieta guthie. Fidali sini agathome mohoro ma hina Na kou. Kabadui ke wa gitema. Ah, that is true. Yes. How are you doing, my baby girl? Go to bro. Oh, go to my dear. Nende ikiragiriganagiro. Kiwendori. Ona mundu agura ngari yake ya mbere neriganagirwo kamitiga parking iko ya nduthi. Kogo tone hede twendana ni. Ni guthio kwiririkanagia. I know. Niki kerekana ni kiugite. Ndirikanagia kaige ma. Niguo. Oneho. Ni wikara ukindirikanagia no hatiri thina. I know. Otherwise you good? I'm good. Habari za utoka hako? Miriko fiti. Uko chonjo? Ni ngai mwega. Yes. Kwanyu kwina thayo. Muingi muno gukira wa kwanyu. Ona gwitu gwina maundu. Gwitu thigari citire wira. Gwitu no insecurity. Nginya ngui irathi igiri. Kulikuwa daike. Kulikuwa thi. Ya dari zokwo. Ngui yenyewe. Twara vidalisi. Ngui yenyewe na ni akurangira ri. Ndireitikia. Abie biri. Mbili. Yeah. Oi muritu muno Rokia bukire ngeithi. Ndaga cia mukira. Cia kambithere. Na kigati Stefano alipenda kusalimie. Alright. Kuchonjo kabisa. Ni gatho muno. Alright. No lele. Ani ndikwenda musana. Mr. Cuda. Kaendali ya mai. Ndali ya mathina wea. Niki guthire. Riu ndiraurelwa kwa Liam. Kaya huritwo. Kwani nikiongea ukweli kuna sinda gani? What happened? Riu ri kuma na mathiko aho itura. Mamundu. O murata wao. O murata wa athuri aya. Yes. Okay. Muthomi warugama warugano guciarwo agithoma ha guciarwo aciarĩirwo kũrĩa ngorakuo ota ciana iria ingĩ tũthiĩ na mbere agĩkũra akĩendagwo nĩ Ngai na andũ ao nĩ maeni atĩ arĩ mwana mwathĩki o ta arĩa angĩ Kotile kendo take. Gũtũkua limo. Gũtigũtũkua wana. Athiĩ gĩthomagwo kũhikania. Thumba kũhikania. Ugeka. Kũhikania. Ndalale moka. Atandĩkĩtwo. Ndalale na mũtumia. Sindananganyana. Alifukuza pipi. Kitambo sana. Okay. Thoma ha wĩra. Wĩra. Alale moici. Alikuwa miti. Atudanganyana. Ndio maana amekupa. Lokano luandiko ole kule. Ona mwainga kanua. Mudo wigira kanua ndakanegerere andu. Ona mwainga kanua. No tokuka. Ala kula ne woisi. Ala ulokolo. One torakuo. Tunazogereria nani kusaibo. Kuko emori. Sina nguvu. Wala uwezo. Aruanie ndutaga aruta muthenya no tuko rĩrĩa mũcara waingĩra ruaga atarĩ thĩra thama uneke njokere hau nĩ niĩ ndĩrerwo pulo hau guo he hau neke njokere nĩ niĩ ndĩrerwo hau mũcara waingĩra tũthiĩ ũcio Simon aruanie ndutaga aruta muthenya no tuko rĩrĩa mũcara waingĩra ruaga atarĩ thĩra thama gĩcicaria aikithionaga no tarĩo makoira tambura itarĩ gĩtago kĩmũndũ no ndĩnacio nĩ switi na mbĩmbĩ na nĩkĩo ndoiga nĩkũhonoka igane na iki nĩkũhonoka igane na njohi ũiye niĩ nĩkũhonoka igane na iki nĩkũhonoka iga mĩtukuru mwana rwĩmbo rũrũ gũkũ ako ndani ya studios wacha turudi na Uncle Saimo ado akora Facebook live to share kushare YouTube live to share tena sana tuko na Uncle Saimo ikuite kware na igongona ada mutabani akiuga ngeithanie togoka okera andũ makĩinama nĩmoĩ niĩ no gũtuũka andũ agakanie nditumagia
menye kanua monjore gutiri undu hitukaga gitagwo koigire oteragwo andike otoiga nikuonoka igage musene nikuonoka igememe oiye nie nikuonoka igekanua kaige nikuonoka igememe Rocio Saina Urata wakwa kirathimo akigura gakari na giaka Mundu cio ni mwandu agenirie era andu ahoyaga ngoma ati kwao gicera utuku winyau igambaga utuku ukawe uria wamatigire yukuru niwe omari Nikuonoka igege sabanio oiye nie nikuonoka igege kanitha nikuonoka ananie ndathimwo Oujio karigoe Gisagi jetago kaguaro Uragia masira gwatibu Eriro nanyitwo na ndiro Ekiro taeri na njino Maitwa tũraga na inegene Akĩũria kaciarire mbũciũri Makara turire njũgũma Agĩre atĩmĩra kanua Nanokio toiga Ĩkũonoka igane na ũici Ĩkũonoka irio maramari Ũiye niĩ nĩkũonoka Nĩguo niĩ mĩtugo Ikuonoka aciari makene Haya Oye niye ikuonoka igane na iki Ikuonoka igane na joyi Ikuonoka igae musene Ikuonoka igememe oye Engonoka onanie Ikuonoka ndigage musene Eno ndigire musene mogitiga kitotiga musene gutire kindu kingi ungitiga we Riu niki itangitiga ningirajo niki itangitiga nikio nikio ungitiga sana Uwira wa muthi no nginya utige kindu kimwe nikio ungitiga to muratina ndihota ni ukurwaraga thitima Kurwara tetema Yukurwara tetema ndigire bururu kireke riri agunengererie soda cia Coca-Cola kuja nayo nigetha ukiigua msur iwe Nũgwe kaundu kau wega na ndoco yothe itu ya kuihuria ni moi twaigua uguo mambagiria kuga kamata 200 ml na mbao ucio ni watho wa kuihuria wona waigua guo John Gicoki wa Mastone yo niguo twikaga kamata 200 ml na mbao ni ndi twambiriria riu thaa ici nigetha tukorwo tukihorereria wega muno makire Jacinta mutu wa kamata 200 ml na mbao wona wathie duka-ini ire hakuhi nawe Vanessa Gatweri wona wathie supermarket kana kiosk oyo the dairy to Saimo ona ngiuka haja wa Royal Media ukore jelly duka ya jeria haja wa Royal Media ni agukwenderia 200 ml either ya Coca-Cola kana ya Sprite kana ya Fanta John Ngumi ni ndona mukiandika kamata 200 ml na mbao kuinta ngoge ndora ni wandika nawe mundu gwitwa Turamaiki Njoki Estadu inyuothe ni mwandika kamata 200 ml na mbao Faiza Njoroge thengi muno ni undu wa kwandika na ndakwira ati wina givao ni ranyotoka no kaigua wega muno makiria ukaigua sanja mukite no kaigua kenete wega muno makiria mwina jeshi yaku aria hothe ugiikarite turuga ni kamata 200 ml na mbao ndiramenya itherũ nĩ rĩa kĩcirũ rĩrĩa ndĩ serious kotangĩona thikũ nĩ ithiĩte na aria mandie kũhũra niĩ njĩtagwo Dan Ngugi the Darkest na ndĩathikĩrĩria show ya kũihũria na Njoe wa Macharia na Njomo wa Nyathĩra gũkũ Inooro FM Njoke ngurie wĩhokeirie andũ arĩkũ arĩa wendete andũ arĩa wendete rĩ ũrendaga makuono no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no ũcio wĩhokete wa gũkuire indo ciaku kana gũgũtwara airport kana gũgũtwara wĩra-inĩ kuma mũthenya wa mũthĩ ndĩrenda wĩhoke we go rĩu nĩ tũrakũrehera we go na nĩ njĩra njega mũno makĩria thũrime na njihoke kuria ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashbacks mathiĩ thabarĩ ciao na we go download we go kuma Play Store kana App Store
kana utume ritwa we go kuri 2425 tuyamo ginya hau wandike ritwa we go kuri 2425 onawe okuo na ushaba. We go, let's go. Nekuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Osio Simon Anko Papi Juno. Good afternoon. Afternoon. Yo. Osio. Orori aketa ni kurorora riu. Ndukiguthuka Kale mwikira rege meta mwira osio. Osio Simon. Ana kugatiriri. Tata mundu ana hugaito. Osio wako nora. Karibu Anko Simon. Thank you so much. Tutire twakuigwa hando ithuĩ nĩ hĩndĩ twakuona umuthi. Ona niĩ turacamani nawe muthenya ũngĩ. Tama kama. That is very bad. Na no nginya mongerwo tondu anga thiki thauti yaku itarahana na yako ina. Atire mundu uraruma. Gesisaria aikithionaga. Niki uraruma. Ari akoira thambura. Sokera rege. Kana gwambĩrĩrie. Aya. Nomia no nginya tuige na twenda harĩa hakuhonoka. Harĩa nĩ ĩrĩ kũnjega nĩ hakuhonoka kana nĩ aya. Aruanie nĩ ndutaga. Ikaruta muthenya no tuko. No rĩrĩa mũcara waingĩra nyuaga atarĩ thĩra thama. Gesisaria aikithionaga. No tarĩho makoira thambura. Itarĩ njĩtagwo kĩmũndũ. No ndĩnacio nĩ sweet na baby. Na nĩkĩo ndoiga hu. Ndigane na andũ aya. Iguonoka. Oye niĩ nĩngũonoka. Ndigane na hiki. Iguonoka. Ndige mũratina. Nyabakira thirikari. Andũ ngĩthiĩ. Ngĩna kĩno ndĩgwĩkĩka. Ndũrenda kũigua handũ mũratina ũragwĩtwo we. Guse hapo. Hau angĩ. Hau. Ndĩkwarĩ na igongona. Gũtabania akiuga ngeithanie. Ndokĩra andũ makĩinama. Nĩmoĩ niĩ no gũtuhũka. Kanua gaka niĩ nditumagia. Menye kanua monjore. Gũtirĩ ũndũ ũhĩtũkaga. Gĩtagwo koigi ũrĩa ũteagwo. Na nĩkĩo ndoiga nĩngũonoka ndigage mũcene. Nĩngũonoka ndige mehe. Oye niĩ nĩngũonoka ndige kanua kaingĩ. Nĩngũonoka ndige menye. Aya. Wacha tuende tunataka kusikia ngoma yote. Onoke tutige meme. Njaragia ndĩ mũrebe. No rero. Osio Simon. Tũrĩ mũkiri. Urata akwa kĩrathimo na kĩgũra gakari na gĩaka. Ũndũ cio na mandũ angenirie. Era andũ oyaga ngoma. Atĩ kwao ngĩcera ũtukũ. Kwĩnyaru igambaga ũtukũ. Guka ũrĩa wamatigire. Na nĩ ũkũrũ nĩyo marĩaga. Na nĩkĩo ndoiga nĩngũonoka. Nĩngũonoka. Oye niĩ nĩngũonoka. Thiage kanitha gaburu. Nĩngũonoka. Ona niĩ ndathimwo. Ndũkĩrathimĩka we. Ona ũgĩteithĩka ona no nginya ndathimwo. Mwathani no nginya njigue. Tuthiĩ. Kai. Gĩcagi gĩtagwo Kaguarũ. Ndũragia macira gwa cibũ. Ndĩrarirwo ndanyitwo na ndirũ. Gekĩrwo taĩri na njinwo. Joy tiga gũtheka. Ndũbũru kare true story. Gĩthucũkere. Gũtirĩ gĩa gũtheka. Ũrairwo last warning. Tũraria na Mwathani. Hatirĩ gĩa gũtheka. Sorry. Onye mwatheka rĩ, Mwathani akuona tarĩ joke. Totally serious. Akuona tarĩ serious. Gĩcagi gĩtagwo Kaguarũ. Ndũragia macira gwa cibũ. Ndĩrerirwo ndanyitwo na ndirũ. Gekĩrwo taĩri na njinwo. Maitũ atũraga na inegene. Akĩũria kaciarire mbũcũri. Baba araturire njũgũma. Na aranjĩre gatĩmĩra kanua. Na nĩkĩo ndoiga nĩngũonoka ndigage na ũici.
ego onoka digyo maramari oye nie ego onoka oima ego onoka asiari makene wesiria mami ageigua ngai ora kuhonokithia nĩ ũndũ wa aciari asa no nginya aciari magĩkene maigua atĩ mũthee wanyu ecuhirie njũgũ makiuga atĩa gathemera no igua kau atĩ mũthee augire njũgũ megeka atĩa gatemera kanua kare kanua karaia rũmbo rũrũ rĩ by the way nĩ ũkũrĩtio ndĩ Njomo arũtungire nĩ kĩrũmbo rũrũ nĩ true story kana rũmbo rũrũ rĩ by the way nĩ inspiration ya my mom ũrĩa mũciari ikaraga ho Sunday agakinya handũ akwĩra na mũthiage kanitha by the way nĩ first born gwitũ nĩ kĩo njĩragwo no kĩarĩria ciangĩ mũgĩthiage kanitha yakinya Sunday nĩ mũkĩrire nĩ mũthire kanitha rĩu abinda nginya ngajia gũthoma Bible tondũ no ndĩrĩũrio tũthomire kĩ mũthomire kĩ Uncle Simon in the house yeah man good afternoon again tatwĩre Uncle Simon no ciarĩirwo kũ nĩgetha athikĩrie makũmenye na ũcoke ũhutie nyĩmbo ciaku chorus ta nyĩmbo igĩrĩ kana ithatũ nĩgetha andũ mamenye ũcio nũ tũraria nake ladies and gentlemen twaria gĩthũngũ agĩkĩrĩ ũkwenda kĩrĩa kuma kinya gĩthweri ngĩanjia na gĩthũngũ this is PAPICHULO papi chulo cio Saima ladies and gentlemen njĩtagwo Uncle Saimo na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia Gĩkũyũ na mũthĩ ndĩ gũkũ kwa Inooro twĩna Joy na Njomo Kũihũria FM gwitũ njiarĩirwo Nyandarua ndĩ wa Nyandarua utana kinyanya hururu rĩ ega tauni gĩtagwo Kasuku wa Kasuku uma gwitũ gũthi wa Samido nĩ mbaũ wakinya Kasuku rĩ ti mũndũ ũngĩ ũngĩtania nake kũndũ kũu tiga Samido weta kũgweta kana itĩ wacoka weri cukwo ona gatirĩ karahonoka weta kũgweta kana itĩ ndona nyanje na gakundi wakinya Kasuku gaikũrũka egatũra gĩtagwo Karandi kũu nĩkuo thomeire karererwo kũu karĩkia cukuru kũndũ gĩtagwo Laikipia secondary kũrĩa na kũrĩa mwena wa Laikipia na ngoka gwetha mĩaramano Nairobi koguo yo mama kĩrĩ na kũrĩa mwena wa Kasuku no for the time being me mwena wa Gĩtarĩ ici nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte no gĩcagi gwitũ nĩ Kasuku koguo nĩkĩo rĩu ũrakĩhũrĩrwo thimũ ũkerwo kau rĩko nĩ ũkĩririe ciana nĩ ũmaroraga we ũmenye nĩwe mũkũrũ nyimbo ici cia kule by the way I'm your big fan ndio kana umenyaga ũguo I'm your biggest fan ani nyendete nyimbo ciaku muno roro wako honoka ndaiguire ta handũ harahutia onani amũcerarie muno ariko amũcene kana othe mũcene na afombe na anyita mbia ni no mũcene tu ate ndiginyita microphone andũ nĩ makũnjĩka atĩ kwa andũ makoma mahana ũguo oya microphone makenyita mũtwe atirĩrĩ tiga nyĩmbo ici nĩcingĩrwo nĩ urban kana cingĩrwo atĩa ici igĩrĩ kana icio ingĩ nĩcio urban icio ingĩ nĩcio update na tamĩ gũthiĩ tũiganona no ona rĩu mũcani ũkĩanjia upcoming ndũkoragwo ũkĩmenya rĩu wewe upcoming no kũria niaga mũndũ ranjũrĩirie atĩ tondũ twĩtaga aini mareyũkĩrĩria mũkomeire tũkomeirwo nũ niĩ ndirĩ upcoming niĩ ndĩ mũru mũno kwaca mũndũ racoke gwĩta upcoming nĩ ũrĩringa mũndũ ni hena rĩrĩ rũmbo rũrũ rwaku ndiuka nĩmenyaga andũ niĩ nĩ ndĩrwĩciragia mũno na ngenda kũmenya what you wanted to mean tondũ ndĩramenya ithaa rĩrĩ rĩngĩ kana before tũkinyĩte ithaa rĩrĩ nĩngũkũnengera ngita nĩgetha tugue kana no wĩine kana no nyĩmbo ici ciaku ũgũthiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo recording rũmbo rũrũ wendaga kuga atĩa aina no wambia gũthenga nĩndwĩrĩtie mũno ningĩ nĩmenyete utanona wakusamanagia na ingĩ ukisakisaga ciũra ngiri nyingĩ ũrĩa waugĩtũguo na manĩa amenyete wacore witũ akĩnjĩta thutha wa hema kĩnjũria mwanake ayũra abogotha ngĩmwĩra mathabu nguaga nĩ mega akĩnjĩra hau wagwatuothe mũthenya ũrĩa ũkĩte gwakwa pekenje atĩrĩrĩ yuga ngũtembecio enyane na arata o handũ twathiĩ ngaigua nĩ ũmenyekete o rĩmwe ngĩigua ngoro yakwa yaugaca
ruboro rutirwega ruboro rutirĩ na ũngai utire na ugai no ni riri rwena o micro wa ruingi muno twetĩkĩre hau ndiũ kana nĩwathikĩrĩria rwĩmbo rũu yes rwena o micro wa ruingi muno nekĩ ũtarutire video na nĩtwendaga kũmĩona ona nyenda gucokera rwĩmbo rũu actually ruhũrwo wega thutha wa hema ruhũrwo wega na beat njega nona ndũrĩa maratheka gũkũ yarĩ ga story line ya ũgĩetha mũndũ uria mundu ugeraga yani ukaigira county ino ndabicaga miethere yakwa na county no wathiĩte nginya kuria ukamba-inĩ ngira ukamba-inĩ ngathie ruga compare uria uigua tu story twa kuu uga compare na mundu ucio uretha ukaigira Mombasa gathie uruyani Mombasa waingĩrire ukĩigua atĩ taina ndauma ukamba-inĩ ri ngiuga gĩciri angerute gĩciri anyingire kegwĩkĩrire nĩ atĩ kairariganĩrwo mani gũthiaga ũguo ndio tegũcinda mũno rĩ tũingĩre Mombasa ayũra bogota twethe Mombasa ĩnjĩra au wagwatuothe ithemba ngiuga ngerute mithi Mombasa ĩrĩo gĩcemania na Adija ino mwe wa Adija mani mũgũta agũtindaga kĩndũma nduka Wanjikũ witũ akĩnjĩta thutha wa hema ngĩnjũria mwanake ayũra bogotha mathabu ngugaga nĩ mega ngĩnjĩra wagwatuothe rĩu wambĩte kuma Mombasa wambĩte kuma ikamba-inĩ koguo umĩte okay twakinya kwao twatũngagwo nĩ ciana nĩguo kũu ciake nyoroge witũ akĩnjĩta tũcoke nĩgetha njomo igue ndĩrwendete mũno by the way ngĩmwĩra mathabu ngugaga nĩ mega nyinyi watu wa Facebook nyinyi wewe na family ni agũtũhaicio twende ukambani gĩciria ninge mwera wa ukambani ndio masali-inĩ ngĩcemania na mwende ngĩnjĩra nataka twende gwerwo nyumbani twakinya kwao twatũngagwo nĩ ciana ciake na ciana 6 amani na mwende agĩnjĩra nataka twende gwetha by the njikaraga mwena wa Mũlolongo a big population kuu nĩ ikamba okay ya cousins onye rũmwe menyana kairĩtu kamwe nataka twende tusalimie mama wathiĩ kwĩkora atĩa twatũngagwo nĩ twana kanikangu kanaitwa Mutizo aka ni Muzioki aka nimeita mama yangu anaka kwa kaka keba kaka keta wa Kisulu Albons Muzembi tuthi Mombasa twakinya kwao twatũngagwo nĩ ciana ciake nyoroge witũ akĩnjĩta thutha wa hema ngĩnjũria mwanake ayũra bogotha ngĩmwĩra mathabu ngugaga nĩ mega ngĩnjĩra wagwatuothe ithemba ngiuga ngerute mithi Mombasa rĩo gĩcũa-inĩ ngĩcemania na Adija ĩno mwe wa Adija mani mũgũta na gũtindaga kĩndũma nduka Wanjikũ witũ akĩnjĩta thutha wa hema ngĩnjũria mwanake ayũra bogotha ngĩmwĩra mathabu ngugaga nĩ mega ngĩnjĩra nyimbo ici ciaku nĩ ciĩna story line ciothe I love lighting songs nyendete wandĩki okay na most of the time ngĩkora ngĩandĩka to story na to story tũtirĩ na ũngai mũingĩ ũguo tũtingĩganwo tigana rwĩmbo rũu hau ũguo gabathi ga kerĩ nĩ ũkwenda ngũrutĩre rũngĩ ngai ĩho ngũrutĩre rũngĩ ũkũmakata metha rũu tiga rũu ana tiga rũu he rũngĩ ngũrutĩre kana ndikarute ndute bundi wa radio na nĩkĩo ki ndute bundi wa radio ndũuga ndio nyimbo ciaku ndute bundi wa radio kana ndikarute murute nyimbo ti ciake nyimbo yo nĩ cia mũingĩ aya wacha nĩ mũtole niĩ mwakiuga ndĩũka nĩkĩ nĩ atĩa we ko nginya na gĩcogo kĩrakũga kũndũ gũkũ bundi wa radio ũyũ rĩ ketũigue igue bas twakana teigue
Litarakiambiriria na ruo gucuku tako fundi wa radio nyambo cia gundi cio tuthie wira Kwifundi wakire gwakwa itari kwa gikuba radio na kibarenda kumiongerera machanero agithie nayo akimithogotha kiigurania mwiso na akabange gikarite onayo kiuikana ni uri watithia mundu na kiratu kia namba 10 agacokia 14 uguo noguo ndaiguire oya radio tari yaku ugithogotha nginya marendio kiaga hinya wathogothaire rendio yakwa wituite bundi kimithogotha bundi rendio na ndiari thuku riu inyitaga cici ikingiria nginya mithi wethwo githie missing nie ndirenda kuona inyitaga cici ikingiria nginya mithi wethwo githie missing nie ndirenda kuona turacokereria na niko Simon ndrona thaa yakwa kinjira ni thaa 8 ira ndagika 47 andu a Facebook nyune ndiramona mukiihurira maundu matari mega mathaa uramenyithio ni Inooro FM thie na mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa ria handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inooro FM ni kuo mucii wa mohoro mathuthurie wega mena wigiririki na makinyaniru. Ndenda tuthake rwimbo ruru rwa radio kana fundi wa radio rwan ko Simon tugicokereria twithie kana ya gutwinira hanini nigetha tuigue na ithu twacaja mukana nigetha tondu ikoro kihanda tha kenda korwa twinira 1 2 1 2 1 2 3 takwan ko Simon matamoi na by the way ri muhonoku no akora ni muhonoku ni ta ndi muhonoku tondu wa riri nita auke nita ri tigana nita ndathakagira ithathatu cuba nu ni kamwe asa ona wathaki oigua hau ndi hakuhi ndugiteithika muthuri kamwe gutaithika ri ndugiteithika ona ha na wina nyimbo thaka muno makiria baithe ona sanga ni ndaro no rurungu cia sanga andu no ma relate nda ma relate no story nake wakigira mai ni nyawarina igora agere athome na mukwedio kimwira agoria wa unyokeire gwakwa nduri thoni uramwira ngurorete na nduri thoni ukimwira ngurorete inikire gutumanyarare munathi na mwembe no akaindo kanini waene kanikali na mavuroti wariganiro niriko situ nawe wariganiro uria tumite nawe andu marauga marenda ucio fundi no kira tureka no kwamba kumusamithia hanini nigetha mumenye turaria nao na nigetha tugicokereria atindire nyimbo igwamba gutigena rono ni turacokereria rwetagwo Soni na Mugeshi my favorite rwebo rwendete muno makiria rwa kibongo andu waindire wega muno no na mathore mathiaga nginya nduri rahutia ngita katha tukumenye nigetha ugituhutiria nyimbo igire tumenya no ucio turaria nake hii ndio napenda tena sana tagwan ko Simon Mugeshi alionongwe ndomenye niye na Soni twamenya nitio tene ne Soni nindatuma umene na nindera igua thoni ukwea thina mwene Mugeshi mitugo yaku ni mega onyeni agia muno gukweta no itikoro yakwaita na gosonyo na betete onayo waoni tadiete otoni wali wakuji wadukanirie we irio ni na Soni twanjani osukuru wendo wito alenywe taboga siambukusu akiheni oneponi na kiwendo gefudu au niho Mugeshi angorire ndembodo Mugeshi betugo yakune mega onyedi agia muno kweta no itikoro
Sorry muno Mogeci. Koroni ndoe. Dingia gucogothete. Nari. Koroni mobi. Ndingiombire ngoro emwe. Tondu riu Mogeci. Nindare moto thiemwe. Ari uria nie kwendete. Iseme nisiseme. Na ndingiuga ta Jose. Wendore otuko mwe. Mogeci. Metugo yaku nĩ mĩega mũnyeni agia mũno gũkwenda no iti ngoro yakwa na gũconio na mbete nayo wahonire thiĩte ũthoni Asore. Mũrũ wa iguo. Aciari aku Mogeci ndũngĩkana nĩ ũkanagio nĩkĩo rĩu Mogeci gũtũraga harani. Etagwa nikosaimo mnasema moto. Tumeni hizo fire emoji watu wa Facebook live. Kirerembe. Joani shike kwa nakuona tena sana. Mapunguze jambani. Rosi Jenga roga shamona. Mogeci. Metugo yaku nĩ mĩega mũnyeni agia mũno gũkwenda no iti ngoro yakwa na gũconio Una betende onayo. wahonire thiĩte ũthoni. Junior Dijo nakuona tena sana. John Ngumi, how are you doing? Quinta Goge, how are you doing? Mwadha babu wa Makoba Kishwa. Othoni. Derito wa Saimo. Rimu ndugu etwas Anko Saimo. Yes. Anko Saimo turenda kumenya atiri twina Jomo wa Nyathira. Yeah. Tondu wina ndagika ithano nigetha thake ndeke mathaa mathiana ihenya muno no ithaa rĩrĩa rĩngĩ no rĩaku. Wenda kumenya atiri ingĩguthakĩra kaundu kega haha rĩ. No tuinire kaundu kanini tuigue. Tuigue kana Kiteo the mono gita iko chini tena sana. Ako igwa kana niko Saimo kana cia gutemana. Tanda. Dakika 6. Ugwita wakwa kana gweta witũ akobarĩte ngwatanĩro. Ndundi inya oyanagio rĩ wakwa ingĩmenyaga ũrĩ wa ngwatanĩro niĩ nĩ ndarega. Wow. Ai. Wetuire atĩa we ũjanjagia rata takĩmbu gĩgĩcenjia marangi. Mũthĩ ũrĩ wakwa na rũciũ ĩno ngĩ na matukũ atatũ nĩ ũrenda ũngĩ ũyũ arenda igana nĩ Jomo. Sienda kusigwatia Noma sana. Twende. Ai. Mũico ukagwa rũri ũkinyĩte inyanya ũtigĩte inya. Wambatĩria taga magambo wetwa ngwatanĩro getĩka we nĩguo kũrĩ. Noma sana. Ai. Twende. Nĩkĩgĩtũmi we mũrata wakwa. Nĩkĩgĩtũmi we mũrata wakwa. We biĩgu ũguo na ũĩ wega kũrĩa ngũrutĩte. We biĩgu ũguo ũĩ wega kũrĩa ngũrutĩte. Wathiaga gakangu gĩthiaga maguru gĩkogorera gakari warĩaga maboco gĩkogorera nyama. Pulo. Shaggy boy. warĩaga gakangu gĩkogorera nyama. boco cia mũsaada Baigana. warĩaga gakangu gĩkogorera nyama. boco cia mũsaada Cia Murang'a kaunti. Ai. Hau nĩwe wauga We. ndĩragũtuĩte akĩatĩka watũma wĩra twakwa.
Todia baba nene Ndiragutuite takiatika watuma wira twakwa ya gupurasi na kudivaidi igatuika mainas ya gupurasi kudivaidi igatuika mainas iraigua wanjia kunanio Shaggy boy pesa nane iraigua wanjia kunanio Shaggy boy pesa nane Nabu ciothe githurai Ciothe gutirio takoe Nabu ciothe githurai Ciothe gutirio takoe Wala sana Tana Uncle Simon Amboli membe ukimenya anawali Shaggy boy Amboli membe ukimenya anawali Shaggy boy Wali very vini wali na weiti wana gasami Wali very vini wali na weiti wana gasami idoi Aigua ndathie njimu Kasiria ndathie roraya Aigua tuingire ujei Kasiria ndathie roraya Aigua ndathie njimu Kasiria ndathie roraya Aigua tuingire ujei Kasiria ndathie State House mukora Twende baba Yoyo wakwa ririkana wendo witũ na indokaga Royal Media iguo tũinũkanie na njoyo wakwa wandigai tanjuĩire njoyo wakwa nĩ njũĩ imahĩtia maku imahĩtia manjomo ĩrĩa watũmaga kũrĩ niĩ wamutuma kureni akinyagio Noma sana ajagĩrĩria gũkwĩra ũrĩa niĩ ndĩ mũru atĩ gwitũ hwaĩ-inĩ ũrugaga makomboki atĩ gwitũ hwaĩ-inĩ ũcamũraga thubuano Happy birthday Racho Jenga na kuona tena sana Jacinta Mutua Naftaria na kuona tena sana From Mike Njoki Good afternoon Elijah Geshure Nyambu Kenya Jui Joanne Shikegoa Thank you Yekya joy tiendaga Uka gũkũ Royal Media Ata tutigacemanie nawe anjĩrĩrie kũrĩra ayorai ayũranagia aicaima kĩagũrũkire Noma sana Tago Uncle Simon Papichuno Washo Simon Sio wako nana Oi mwendo alilingana Iza twaũrĩtwo na Angai Iza twaũrĩtwo nawe Tukiuma mũgithi kwa maiko Biza yo batamĩona Ĩna mago nĩ gũkoma Oi mwendo ajũkĩraga Amĩhũra kisi Amĩhanga maguta Aria we akaga njuĩrĩ Igua kiuage kĩnunga Ota njuĩrĩ yaku Thank you Tago Uncle Simon Papichuno Tobe turugamia ugua Nitondo dhaa yakwa drone kijirani dhaa Keda we are coming back Na were andu mataigirite live Makoro makiigira tondo turoka gwakania Haria twatiga twacokanĩrĩria ngũ mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe Inooro nĩ Inooro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inooro FM Inooro Miaraho
Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Ikundi itiganĩte nĩ ithiĩte na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya kũnyitĩrĩra mwana wa kahĩĩ na nĩ itemi-inĩ rĩa kũmagitĩra kumana na kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ marĩ magigi. Kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Anyiti itemi matiganĩte nĩ manyitanĩire na muoroto wa kũhe motaro ciana cia tũhĩĩ cia thukuru wa mũthingi wa Ngong Township, Kajiado ya rũgongo. Matarĩirie moete ikinya rĩrĩ kumana na kuongerereka gwa ciiko cia ũici, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kũrĩ tũmwana gatagatĩ-inĩ ka mangĩ ta ũrĩa Stephen Wachira, mũnini wa Chifu wa Ngong, aratarĩria. Kwĩna ũhũthĩri wa ndawa na nĩ ũrakoretwo ũgĩthiĩ thĩ, no nĩ ũhanĩte gũkorwo ta ũgũcoka gũtuĩka gwa kuongerereka, no kĩrĩa gĩkoretwo kwĩna cases kidogo cia ũici. Tarĩu hena imwana iranyitirwo ikĩiya ngũkũ, hena iria ingĩ ciĩrĩgĩte kũnyitwo ikĩiya mita cia maĩ, na hena angĩ merĩgĩte gũkorwo makĩgeria kũiya nginya ona nduthi. Tũrona ũndũ ũyũ nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩambia gwĩthegea na tũrona nĩ wega gũkambiriana nako atanongerereka. Oho anyiti itemi aya matarĩirie harĩ bata wa kũrũngĩrĩria mĩtugo ya ciana cia tũhĩĩ irĩ nini ithenya-inĩ rĩa kũmatirika, thĩna ũrĩa ũcokaga gũthegea makĩria na makarema kũrũngĩka. Hatuongei kuhusu hayo, ile hali ambayo inatokana na ile growth ama ile peer pressure ambayo inakuja, na utakuta kwamba wakati huu wanafanya mambo ambayo labda si kulingana na vile sheria na vile ambavyo mapenzi ya wazazi yao inahitajika. Na wakati mtoto anapatikana katika njia ambayo haiendi vizuri, vile tunasherehekea wakati mtoto mmoja anapata mambo mazuri, hata huyu mwenye amepotea inafaa tushikane ili tuweze kurekebisha watoto, asiwe ako pale Global Hope Center ama akuwe pengine ako katika mikono ya chief ama kwa mikono pengine ya washikadau wengine. Bora tu ni mtoto ambao ni wa hii community. Ni jukumu la kila mtu, iwe ni polisi, iwe ni kanisa, iwe ni global, iwe ni vijana, iwe ni kundi la kina nani, iwe ni chief, iwe ni nani. Inafaa sisi sote tushikane, na tukienda katika hiyo njia tutaweza kuwarekebisha watoto kwa njia ambayo inafaa. Na tutazidi kuzunguka mashule kadha katika kaunti yetu ya Kajiado kuwahimiza kwamba waweze kuwa angalifu na zile groups wanatembea nazo. Kuna peer pressure, kuna wale watoto wanawaambia ukivuta bangi utakuwa mwerevu katika mambo kama yale. Tumekuja kuwaambia kwamba haya mambo ya stahili. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ngong, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. MCA amwe kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mateteire mũthũrimi wa bajeti Margaret Nyakango kumana na mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtũngio, na matongoretio nĩ mũnene wa arĩa nini mbunge-inĩ Francis Moya. Maugĩte Nyakango akoretwo akĩruta wĩra wake na njĩra ya waragania, kũrĩa akoretwo akĩmũrĩka wũitangi wa mbeca thirikari-inĩ cia matũra ũndũ ũmwe na thirikari nene. Na makĩaria mũno wa Eldoret maugĩte nĩ mamakĩtio nĩ rĩendekithia rĩa kanjũ ya magavana rĩa kweheria mũthũrimi wa bajeti ũrĩa maugĩte akoretwo mũhĩnga harĩ wĩra wao. Marenda gũtũma na mbunge na kũrĩa Senate atigithio wĩra wake. Ndĩrenda kũmũmenyithia atĩrĩrĩ atĩ ofici ĩno ĩna kĩndũ twĩtaga security of Kenya, atĩ ndũngĩrutwo ũguo. Na kũrwo kwĩ mũndũ arũgamĩte na wa Kenya nĩ mũtumia, yani ngatha ĩno itũ. Na nĩ ihinda ingĩenda kũigua wa bunge aitũ makĩaria, tondũ ũyũ mwamũruta gũtirĩ wanyu gũcoka ho. Na tu ndarahũrwo nĩ tondũ atĩ nĩ athũkĩtie wĩra. Governors acio mũrona county government ciothe 47 na gĩthũngũ no ndĩmetire scenes of crimes. Mbeca maraheo mabilioni ma mbeca mathondekere andũ barabara, mahakikishe nĩ mahe andũ maĩ, mathibitarĩ mena mbeca na madagĩtarĩ. Na mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo kũmenyerera wega na kwagaga kũruta ndũmĩrĩri cia thiri kũrĩ mũndũ ũngĩ nĩ itemi-inĩ rĩa gwĩthema na mogwati marĩa makoretwo makĩoneka rĩrĩa ndũmĩrĩri ciao ciagwa moko-inĩ ma tũrĩa nĩme. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ wokiri Kariuki Njiri arĩ gũkũ Nairobi, akiuga hamwe na ndũmĩrĩri ici nĩ ta namba ya kĩbandĩ, namba ya thiri ya bengi kana ya thimũ, pini na KRA gatagatĩ kaingĩ. Na wokiri Kariuki orĩtie andũ na kũnyihia kũgathĩka ndeto nyingĩ, kuona ndũmĩrĩri ta icio no ikoretwo irĩ mũhari-inĩ wa mbere gũthiganithia mũingĩ. Rĩtwa njĩtagwo wakiri Kariuki wa Njiri, he watho hĩtũkĩtio, watho ũcio wĩtagwo Data Protection Act 2019, ona rĩu kwĩna bill ĩrĩ bunge ya amendment ya kwĩna bill
rĩa 2025 na Data Protection Act yahĩtũkirio nĩguo kũgĩe na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũgitĩra we wita mũndũ kĩũmbe nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũheanĩte mathiri yaku na he mũndũ ũraheo data ĩyo rĩ akĩmĩ process information ni araheo agakorwo maũndũ marĩa ũramũnengera ni arahota kũmatũmĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire matigathie manyitwo nĩ mũndũ ũngĩ maũndũ macio mathi matũmĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire njĩra ĩngĩtũma ũkorwo ũkĩgĩa na hathara Nwagĩrĩire gwĩciria mũno hĩndĩ ciothe ũkĩiyũria fomu harĩa ũretio data yaku nwagĩrĩire gwĩciria wa mbere no nginyagia heane information ĩno na maũndũ maya ndĩraheana rĩ marenda gũtũmĩrwo na njĩra ĩrĩkũ na niĩ ndĩ ta mũndũ kĩũmbe rĩ makũndeithia na kĩ ũngĩkorwo matiragũteithia na njĩra yothe ndwagĩrĩirwo kũheana Amokera mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana ikĩhanda thaa 10 hwaĩ-inĩ wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 Thaburi 150 mũhari wa 6 kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova gocai Jehova na nĩkĩo Inooro FM kiumia tarĩki 22 mweri ũyũ tũkanyitanĩra na shirika a kanitha wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji gũkũ tũkagoca nginya mĩthwĩre gendare nĩ ũgekinya tũthathaie Ngai witũ tũrĩ hamwe no cemanie na memerekia a Inooro FM na o tukanĩrio rwĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 22 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji nĩ ũgekinyia tũgoce twĩ hamwe Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM ihenya inene rionaga gĩkwa ihatha nĩguo Gĩkũyũ oigire ũtwarithia wa ngari na thibindi ĩrĩ igũrũ wĩ mwago mũno no ũcũngagĩrĩra mũtino mũnene wonje ona kũrwo nĩ muoyo waku ona wa andũ arĩa angĩ tiga ihenya inene barabara-inĩ ũkĩgeria kũhonokia mahinda atĩ ndũgacererwo okorwo nĩ ũkwenda gũkinya tene uma gwaku kũrĩ oro tene nĩguo ũthiĩ ũtarĩ na ihenya nĩguo wĩgitĩre na ũgitĩre ahũthĩri arĩa angĩ a barabara we ndereba ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ njĩtagwo Mũgĩkũnjo mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe nĩ Tuva wa mathako Yes, bamba mwana mitezo tuigira iharo-inĩ nani the Super Lady mugure wa Karuiru igoti nene mucini wa Eldoret nĩrĩtĩrĩte gĩthurano gĩa kamĩtĩ ya mathako ya bũrũri ya Noka kĩrĩa kiuma gĩtabanio ũmũthĩ nginyagia cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ kĩama kĩa mũthako wa table tennis KTTA ũkorwo ũgĩthikĩrĩrio na gũtuithanio president wa KTTA Andrew Mudibo nĩwe ũgathĩkĩte cira ũyũ igoti-inĩ rĩrĩ thutha wa igoti rĩa macira ma mathako bũrũri-inĩ SDT akũmũikia nja wa ithurano icio kũrĩa ararũĩrĩra gĩturwa kĩa mwandĩki mũkaru kiuga kĩama gĩkĩ gĩathondekirwo atarĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ gĩthurano gĩkĩ na kĩrĩa kĩarĩ gĩthaganio tarĩki 23 mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ gĩatĩririo kumana na ciama inya ciaga kũiguanĩra arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩikia kura. Nayo njorua ya ihenya rĩa Boston Marathon Sharon Lokedi wikendi no mũthĩ wa kiumia gakorwo akĩhũndũka barabara-inĩ cia mũciĩ wa Boston ihenya-inĩ rĩa kilomita 10 akũgeria mũnyaka thutha wa gũtiriha ihenya oro tarĩu mwena wa New York arĩ namba 5 ihenya-inĩ rĩrĩ ũng'ethanĩri mũnene wa Lokedi ũkuma kũrĩ ngũthi na njorua ya ihenya rĩa New York Marathon Sheila Chepkirui ũrĩa ica-inĩ ikuhĩ ũrahotanire na gũcangarara mahenya-inĩ ma Nagoya Marathon mwena wa Japan akĩhũthĩra mũigana wa mathaa 2 dakika 20 na sekondi 40 ateng'eri agĩ kuma gũkũ bũrũri-inĩ magakorwo makĩgeria mũnyaka wao mũthenya wa Sunday nĩ hamwe na Edna Kiplagat, Jessica Jelagat, mũhotani wa tene wa mahenya ma Commonwealth ihenya-inĩ rĩa mita 5,000 Mercy Cherono, Stacey Diwa na Gladys Kwamboka. Mwena wa arũme Alex Masai, Dennis Kitio, Wesley Kipto nao magakorwo marĩ kĩharo.
na kũngĩ makĩria ma ahũri gofu 260 weekend no merekerekerio gĩa gũthakĩra gofu mwena wa Ruiru Sports Club ikĩreka-inĩ rĩa 15 rĩa Betika Shefegi ya NCBA. Ang'ethanĩri magĩcaria mĩeke ya gũcangarara ikĩro-inĩ itiganĩte irĩ mwena wa arume na atumia gĩkĩro kĩa Gross Winner, division ya kerĩ ya airĩtu na arume, division ya gatatũ mwena wa airĩtu na arume na mbeũ njĩthĩ nĩo juniors. Oro mũhotani thĩinĩ wa ikĩro ici makagata mweke wa ngaragano cia mũthia-inĩ wa mwaka iria nene mũno makĩria. Ikereka rĩ 14 weekend thiru rĩatabanĩrio mũkawa-inĩ wa Karen Country Club kũrĩa makĩria ma athaki 460 ikĩro-inĩ ciothe manyitĩrĩte migũkũ bũrũri-inĩ oro ũmwe na Uganda Golf Club. Gilbert Maina nĩwe wahotanire mwena wa arume gũkũ Koki Moya akĩyũkia ũhotani mwena wa atumia. Tukiumagara nja wa bũrũri, goalkeeper wa kĩrabu kĩa PSG Jiladu Donnarumma rĩu arauga marĩ na nyota wa ũhotani makĩria thutha wa kũhotana ligi ya Champions League makĩria magĩtanya mbĩtĩka cia irabu cia thĩ kũrĩa rũciũ magacemania na Botafogo ya bũrũri wa Brazil. Mbĩtano yao ya mbere Jumapili thiru thĩinĩ wa Group B mambĩkire mbĩtĩka ici na ũhotani mũnene makĩanĩrwo Atletico Madrid na bao 4 hatarĩ macokio Pasadena Rose Bowl. Donnarumma akĩongerera njorua ici kuma Faraja marongoreirie kũmatha gĩkombe kĩao gĩa gatano thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ. Na kĩo kĩrabu gĩa Sporting muthaki wa kĩrabu gĩa Sporting Victor Gyokeres wa kũrũa mĩaka 27 rĩu oigĩte nĩ gũkorwo agĩikĩria moko na kũgomera kĩrabu gĩkĩ agĩkorwo matigũkorwo magĩtĩkĩria mĩario ya kũmugucia ĩthiĩ na mbere. Gyokeres arenda gũkorwo akiumagara akĩmererio matanĩra futa Arsenal oro ũndũ na kĩrabu kĩa Manchester United. Nao Newcastle marenda kũgucia muthaki wa kĩrabu gĩa forward kuma Manchester United Marcus Rashford na njĩra ya ngombo kĩmera gĩũkĩte. No ĩndĩ marenda kwendia muthaki ũyũ kaimana we hake akĩenda gũthamĩra kĩrabu-inĩ kĩa Barcelona. Na mũthia njorua cia ligi ya EPL kĩmera gĩthiru Liverpool maya gũbunja rekodi ya thũgũrĩ ya athaki Ngeretha kĩmera gĩkĩ rĩrĩa meharĩrĩria ma kũgucia Mũsweden wa Newcastle Alexander Isak wa ũkũrũ wa mĩaka 25 kĩmera-inĩ gĩa sama ĩrathiĩ na mbere. Abamba mwana michezo ugo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super League mũgũre wa Karuiru. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Ukire mwega muthikiriria wa Inooro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ ũgarĩtie ciringi bilioni 71.6 harĩ wendi wa bodi iria ikuoya ihinda rĩa mĩaka 15 kũrĩha. Bengi nene ya CBK yugĩte ĩramũkĩrĩra mahoya ma ciringi bilioni 84.7 kuma kũrĩ andũ arĩa marenda kũigithia na bonds kwa ihinda rĩa mĩaka 15 kũrĩa maracokire gwĩtĩkĩra ciringi bilioni 57.9. No bodi cia mĩaka 30 iragucĩrĩria mbeca nini iria nĩ ciringi bilioni 13.8. Mbeca icio citanyĩtwo gũteithia thirikari kũrĩha mathirĩ na kuoya mathirĩ mangĩ. Bodi igĩtanywo gũkendio mweri ũkĩte wa 7. Ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa kũngania igoti bũrũri-inĩ KRA nĩ rũtanyĩte kũngania mbeca makĩria kũhetũkĩra kũrengwo kwa igoti rĩa indo rĩa VAT hamwe na mogarũrũku marĩa makinyanĩirie megiĩ mĩtambo ya kĩrĩu ya ũrĩhi wa igoti nĩyo e-TIMS. Komishina wa KRA George Obele augĩte macini cia e-TIMS nĩ cicũngĩrĩirie kwambatĩra kwa ũngania wa igoti na gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ igana na njĩra ya kũhinga kũrĩa mbeca icio ciroragĩra. Obele augĩte nĩ magacĩrithĩtie mĩtaratara yao nĩguo kũhũthĩria onjoria nini kũrĩhaga igoti kũhetũkĩra thimũ ciao. Ũhũthĩri wa mĩtambo ya e-TIMS kũgania igoti nĩ gũtũmĩte KRA ĩgwatĩre ngumo gĩtaro-inĩ kĩa Afrika. Ngorono ya wonjoria. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ yambĩrĩirie ikundi cia thathaitĩ cia arĩmi a ngũkũ nĩguo kũmahũra njeki wĩra-inĩ wao. Minista wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti ĩyo Sam Kotut augĩte nĩ mambĩrĩirie gĩthĩnjĩro kĩa ngũkũ kũrĩa ngũkũ gatagatĩ ka 300 na 500 rĩthĩnjagwo kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe kũrĩa nyama icio cirendagio nja wa bũrũri. Kotut augĩte ũyũ nĩ ũmwe wa mĩbango ya thirikari ya kaunti ĩyo gũteithia arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wĩna umithio. Mashini itakuwa ikichinja kuku 300 to 500 per hour, kumaanisha kuwa watu wote wa Uasin Gishu watalete kuku yao pale ili it's a cold chain. Kwa hivyo italetwa pale and it is going to be aggregated for export. So chicken abattoir iko na mashino moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau.
Gorono ya Wojoria. Uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App ororeu kuma Play Store kana App Store. Niguo kinyira maundu maingĩ makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio regukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thĩ yothe, na oho maundu megie mathako kuma thĩ yothe. Thank you. Na ndiramenya nani mutiranyenda ndona ginya mukiuga mutirenda mundu gwitwo mugure inyu andu a Facebook kwanja ni mucokete kwagana muno minye ndiramwenda na hanini thigo ici muko watu bad wona waigua guo kamenya no ginya tuge kamata 200 ml na nambao kamata 200 ml nambao nukurate dukere yothe ri hakuhi nawe either ni supermarket kana ni minimart kana ni duka arona ni kiosk wabe amenyete rukuri na soda sirauma sirigige vao ya Coke ya Fanta ya Sprite noragora o 20 bob na nikitoruga ni kamata 200 ml nambao ede huro kite nara ataku ede amoikarete murege muno makire Julia wotha ne ndakora no gakuruta vujo Jacinta Mutua kamata 200 ml nambao na noginya inyuothe mwabe munyone getha muigwe wega ani wajiro mirori kamata 200 ml nambao na ukaigwa kenete wega muno makiria kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Na hii inonyere kumenya korogo bihokeire o kindu ciana ciaku we mwenyewe ugithii wira kana ugithii kiwanja kia ndege ugithii keno ciaku tondu menye wanyu ndubati gutwara ngari mihango-ini yaku ya o muthenya ukoragwo wihokeire o thabari icio ciothe na muthenya wa muthe ndirenda ukihokorwo kihokera we go riu turakurehera we go na ni njira njega muno thorime na njihokeku iyo kuina ina matereva mena wigiririki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashbacks mathi thabari ciao na we go download we go kuma Play Store kana App Store kana utumeretwo we go kuri 2425 onawe okuona oshaba tugaga we go let's go. Thank you. Tha inyanya iri na ndagika 17 guku ni kwa Inooro FM ni mucie wotu ginotana gatho cia mwanya muno kuri webo wothe urajaruri thiini wa mutambo. Asante tena sana. Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Na wona waigua guo kamenya wa maitu ni kamata 200 ml nambao kendeka ngino wa maitu akwa ni mugwitikira kuga kuria kamata 200 ml nambao ni gukorwo girikani na mathavu maya ororiu ni tondu rukuri na soda cia shirigige vao na nikyo toruga niku kamata 200 ml nambao sawa either ni Coca-Cola ni ya 200 ml either ni Sprite ni ya 200 ml either ni ya Fanta ni ya 200 ml wabira waku no guthie duka-ini ta hari ha jelly hari ha Royal Media hauja wira jelly ni ndreda soda ya bao ya Coca-Cola kana ya Fanta ona kana ya Sprite na gukorwo gikunegereria wega muno makiria korwo gicajamu kana jesi yaku na mukorwo mukiigwa wega muno makiria na togukena by the way no kuigwa cajamukite either wina jesi yaku iyo ya mabazara kana ore yothe winayo ikara hau nigetha ukorwo gicajamuka turuga kamata 200 ml nambao nigetha ugakorwo ukiigwa wega muno makiria ni tondu wina bao ni wanyotoka na wanyotora jesi yothe. Good afternoon. Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Tha inyanya na ndagika kenda na ndagika 19 niki ni andu a Facebook John Waka Headman Estadu na leo mko wengi kwa nini amshike nyone na nduigana mashite live ya muthenya wa umuthi kana no kujira ni muracia kana no kujira kana ni muracia acha mnaniambia ati Joy wa Macharia utidoge twiranga ki aginyanya kana ni muracia kore mwana wa Facebook live tondu na ndiramurehera jesi waja mundu wetagwo Julia wotha ni hinde ingira coke oke na fujo nyingi muno makiria ni ndiracokeria thutha wa ndeka taigire ngoro ndathondekera nko Simon ma top scorer Parotoro ni uli mwanya nie charonda ikiaritho kana ala mbere guikarire tige gwakiriria cienja maundu meru okihonia kia mokiriga gutwira wirutanirie mucega kamirwo kainda thimera wakwa ndige kunorithia kwene nie no gikene muno kirima kuria gwigoria sendera rima kwene ndirigiaga magesa kainda thimera wakwa ndige gutumberia kwene
Ndaigana na kamiri ndakionete mwihoko no thutha wa ihinda inini akiuga ndethaga na thina kimenya nĩ gĩakĩania mbweha ti kĩrĩ mũciĩ gĩkĩmenya ũyũ ti wakwa wendo witũ gĩikia thari Ngai ndathimĩra wakwa ndigekũnorithia kwene niĩ no gĩkene mũno kĩrĩma kũrĩa gwĩ gwakwa icembe rĩa rĩma kwene nĩrĩgĩaga mageca Ngai ndathimĩra wakwa ndigegũtumberia kwene Karago wacata Ndeithania mũnunga Kuiguria Joy wa Macharia Jomo wa Nyamira Rĩrĩa waretie kĩndũ tũmarĩtwa twega na ndaikara thĩ na rimu wendo gakĩgĩa mathagu na tondũ naniĩ ndia mũndũ ndingĩthũra wendo wa ma ũyũ wa mũico wa mweri thikũ ici ngĩndore naku Ngai ndathimĩra wakwa ndigekũnorithia kwene niĩ no gĩkene mũno kĩrĩma kũrĩa gwĩ gwakwa icembe rĩa rĩma kwene nĩrĩgĩaga mageca Ngai ndathimĩra wakwa ndigegũtumberia kwene Kamau James Geithania kamwario na gacarage yothe wendo wa mũhuko tũgĩkinyũkagia merĩ wato kĩrĩa wĩnakĩo wendo wanyũka huũka na tondũ Ngai agĩtĩ-inĩ nĩiguaga na kaingĩ rĩu niĩ no njetereire ũrĩa ndiugaga nĩ wakwa Ngai ndathimĩra wakwa ndigekũnorithia kwene niĩ no gĩkene mũno kĩrĩma kũrĩa gwĩ gwakwa icembe rĩa rĩma kwene nĩrĩgĩaga mageca Ngai ndathimĩra wakwa ndigegũtumberia kwene Kuiguria Joy wa Macharia Jomo wa Nyamira Kuiguria nĩ kũiguria Rĩrĩa waretie kĩndũ tũmarĩtwa twega na ndaikara thĩ na rimu wendo gakĩgĩa mathagu tondũ naniĩ ndia mũndũ ndingĩthũra wendo wa ma ũyũ wa mũico wa mweri thikũ ici ngĩndore naku Ngai ndathimĩra wakwa ndigekũnorithia kwene niĩ no gĩkene mũno kĩrĩma kũrĩa gwĩ gwakwa icembe rĩa rĩma kwene nĩrĩgĩaga mageca Ngai ndathimĩra wakwa ndigegũtumberia ona warathimwo Njoro top scorer no ũrenda kwene wenda gwĩcama ta bomb ona no shabiki namba 1 wa kũihũria tagwo Njoro top scorer ada kũrathimĩrwo icembe rĩake rĩrĩ mage gwake kona ũrĩa ũkuona ĩkũgĩa mageca make enda wĩkari kĩnorangu nĩrethikĩrĩria mũthuri akwe mĩtambo-inĩ ndarua rĩikara gũkĩwe wandũ rĩ mĩtambo ithu tugire nĩ Mr. Gĩtema na Mrs. Gĩtema kai wandũga my love ndĩramũigua agĩka atĩa agĩthiĩ ati kwene no ũhoro wa gũthiĩ kwene wethi ndwaja mũthuri mĩtambo-inĩ no kuga ndauga ndĩigĩ mũigua ĩyo piũ rĩmborari ũhoro wa icembe ĩni yarĩme gwake nimĩra kwene nathi ate Tũkĩana na kamĩrĩ ndakĩonete mwĩhoko no thutha wa ihinda inini akiuga ndethaga na thĩna kĩmenya nĩ gĩakĩania mbweha ti kĩrĩ mũciĩ gĩkĩmenya ũyũ ti wakwa wendo witũ gĩikia thari Ngai ndathimĩra wakwa ndigekũnorithia kwene niĩ no gĩkene mũno kĩrĩma kũrĩa gwĩ gwakwa akene mũno mwathani mũrathime icembe rĩa rĩma kwene nĩrĩgĩaga mageca Ngai ndathimĩra wakwa ndigegũtumberia kwene icembe rĩa rĩma kwene nĩrĩgĩaga mageca Ngai ndathimĩra gwakwa ndigekũnorithia kwene
Icembe rĩarĩ makwa nĩgĩaga igesa nĩrĩendaga kũnorithio. Sidwe. Thaa 4:25 tagwo Njoro top scorer Rũbaro thaka mũno makĩria. Ndakiona nĩ akũrehete mũndũ wĩtagwo Anko Saimo twakiuga tũmũiheithie gĩtĩo kĩu tondũ akĩrĩ haha. But in the meantime Namba juwe kaneo nĩ njega, ĩyo nĩ njega. Nĩ nyendaga rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Papichuno. Nĩ Papichuno, rĩu rĩtwa rĩu warutire. Papichulo. Rĩu Papichulo yugĩte atĩa? Ndakũrĩire. Onake ndoi. Ĩranjĩ mũingĩre kĩrĩa Google. Tondũ ni ndakwĩra ũkuga nĩ gwĩtĩa. Papichulo. Ndorera. Ndoi, ĩyo nĩ mũru. Nĩ ũkwenda ĩyo? Ĩyo hana thĩo. Before you're coming. Tangatengeria hanini. Tũmĩtengeria. Ngebe tobe toigwe. No nginya tobe tũcithikĩrie ciothe. Ĩyo nĩ erithi. Haya, hena ĩngĩ. Akagwonie. Hena nyingĩ ta bogo. Hena benga. Ĩyo. Karakigba. Ĩ sawa. Nĩ gũthikĩrĩria. Nĩ ta Papichulo tarora. Papichulo. Tathoma. The Spanish slang term, handsome daddy. Hiya, oh cool daddy. Hiya. Uko ni ndaiugira ri. Papichulo is a Spanish slang term that generally translates to handsome daddy or cool daddy, often with romantic or sexual undertones. Kai. Not in the day, tire. No, I wait tire. Tire. Papichulo. Na Delucio. We cool daddy. Sisi hana medho. Wewe sia medho ri jaraganu. Afu mundu aderuta ici iri. Ici cia kwa neighbor. Andu mena aderuta ici matigucagia thigara. Niki? Aike gwata. Twende sana Papichulo. Kai kama nikaja. Anko Saimo. Nego thiere ujuria wathaya. Twende sana mami. Ani wansererwo. Ketome tuine kamwe nigetha hingĩce mũkuru. Hingĩce mamu wanyu. Twende. Ayakenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia, arathima mũndũ ũrĩa amũrĩire, mano athimi one Ngai aterĩgĩrĩire, mano athimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Gara volume ya guitar. Mũico. Mũtumia manoa nĩonire mũgeni, ndamenyaga nĩ mũraika wa Ngai, Ngai akĩmwĩra ũgĩa mwana mũnabii wa Jehova, Ngai akĩmwĩra ũgĩa mwana mũnabii wa Jehova. Kau ndikoi, kau ka Manoa. Manoa rĩu. Manoa tiwe Noa. Manoa iguoro ũcio nĩathaithire Ngai, kiuga nĩakwenda kuona mũndũ ũcio wa Ngai. Mũraika agĩũka ĩmayorome hamwe na mũtumia, mũraika agĩũka ĩmayorome hamwe na mũtumia. Nimeongeza gitaa. Rosie, nakuona tena sana. Mike njokini aje. Aya matire matika na nywe ndivei. Ndukiruruka na kindu ta kiraiku. Gũgĩa mwana na gũrĩtwo ndoka Isiraeli. Vanessa Gatwerie Vantika Rantika nakuona sana. Julia Wotha Mike njokie stadu. Smart gun. Ona ngĩũkĩra kĩroko ndigathererwo nĩ wĩra ndaririkana gĩthomo gĩakwa, athomagĩra kũndũ ndekagwo ciĩng'o njũru, atuĩtwo ta ng'ombo ya mũciĩ ũcio, aheagwo mboco irĩ mbũca iria ciana ciao irarĩa matumbĩ, aheagwo mboco irĩ mbũca iria ciana ciao irarĩa makwĩrũ. Shomora. Ndokĩraga thaa 10 ngatuĩre ng'ombe mabebe na mbere yoguo ngaruga ũcũrũ,
Angaka mangara ninya seiria Ikondo o ingedie gedomo Awo Ozo ire mbosa Ile asiana Yao irari amakweru Awo Ozo ire mbosa Ile asiana Yao irari amakweru Ando wanchiro mwira na kuona tena sana Evantika Rantika Estadu maina fudi wa James Roga Shomona Wa ine juma githomo wira ni mugae wiriro wiyuri itangi mae no gatege ukoirika o aine andu kariganirwo imirio aeago ozo iri mbusa ire asiana yao irari amakwiru aeago ozo iri mbusa ire asiana yao irari amakwiru Twende sana Mose Ukienda na doewe muiki mwega Indereku itumaga jiganira Ane aria doni ea na tadaina Alawe kejera hiu gibie ago tadaina Urorire othiukia na mani tawadaina Uingaga itu airo iota daina Gekena Oronde daina dingelea iga kinyanda Oronde daina iru inyaga dinge umago Oronde daina mosaimo ingelena besa Ene otumaga dili kane daina I'm telling you Korone daina igere na dayo Joani shike kwa salimia MTW nini? Radio UK Joani shike kwa nini? Rachel Jenga, how are you doing? Yedu amaju Daniel Kafore Wina kare pogaka Iteko makakana Ega kwendia kana Ega koyone paireta Ata kwa munena Ega kinyere aropa Matikano neto Ega saimo oitanilio Ye mama suru Utumio yukoigwa Etwa mama sururu Ale podaka muno Toke mwetigithiria Ningia ndadakara Etugo eke nayo Ea posesioni Odaka usio wake Mama sururu Mama sururu Noma sana Ukimenyana nake Ana gathanamu Eko inyaragi Nyane na mwetigagira Ukuwari watwiri Athurwari kamwe Atuneka na gasuka kamathai Ama tururu Warikia kugea ndugu Ewe kimuma mwiri Akinyoronga to Yo waritwo magutaini Ikimuumba wega Avazoni cia zaina Aking'arangi na jesi Ikinyita miria Ama tururu Sololo Sololo Andũ aitũ kũthĩ kũrĩ arũme na nĩ kũrĩ ngũyo cia arũme arenjo marĩ na maiko ngũgĩ acio nĩo kingi wa ngũyo Twende no matana sana Andũ aitũ kũthĩ kũrĩ arũme na nĩ kũrĩ ngũyo cia arũme arenjo marĩ na maiko ngũgĩ acio nĩo kingi wa ngũyo mangĩrekera mũndũ na mũka gũthuria atuĩkaga thũ ya mũka Ngũyo ngĩkĩra njomo ĩkĩra njomo weka jomo content weka jomo
arejane mundu tari thoni nangeigua thithia akioa mukaguo andu akoragwo anataiti iria ruma irira mwithieri agiciria ni kurekia guoko ondu ni irona gucunjurite Karajo ono ni riria tene gugenjingio mwa atwagaragario arejona kengingio matharara agwatio gifiti tumwata Talking water live. I'm telling you. No, my son. Aimone ngoina ngeindira o aria ndoi mate mathire maireria ndo itange ginyika na maguru ikana ndonye ndithiini amwirire igukeinira wa masaria waposteire twimbo kimenyekana itwa riakwa riigana indi gukiire na ndimwira umuthi ndikwa Inooro gukeinira abamena maitu gikutera na guthomithia wega ona ngikorwo ikwari indi ya mbara ona ngikorwo kwari indi ya mbara Trama kijo nishike wa Javine Dairy Farmer wa YouTube inkeramba Gugwitwo andongetwo Salume anyendire riri itari na kindu gugetwo maitu anie ngetwo baba gugwetwo cucu anie ngetwo guka I'm telling you iraira ngothie Mombasa inde masumbe intel madavu ande mosakiki itanyinoge kya githweri era shwa aire tuga seveni anga ire uneka joy oi maingi ku imami useni ore akenda gatire besana arenda jo maisa arenda anjo maisa ene ando itu etagwo papi chulo Anko Saimo aire tuga seveni ena thimu muko shwa isairi akara anyonia ibisasi yako angoma ibisasi yako angoma aire tuga seveni amborikie thukuru rutigane na arume ni atunyani arume ni atunyani nienda nzero arume ni atunyani muno ongedirona ho jambo hanya dira umesta getema aire tuga seveni siheane niko igwiti ambia aroiga ndige igana we wacha so man wacha so nangero ndige olimu chau pumba mzai nini ujendi wakwa ona ndoka ndukiriyo tiga inegene ari uramenya kana nyuma kwa Inooro ainuka no tuku
iga inegene iga kũnyita mũtwe ũkĩnyinaga mũtwe amba ũhe irio na ũnjarĩre rĩrĩ iwambie cira ũkĩacereirwo iga inegene iga kũrũma kiara ũkĩnyitaga mũtwe amba ũhe irio na ũnjarĩre rĩrĩ iwambie cira ona tũkĩ ona tũkĩnyua soda ti mbera tũtarĩ ayũ twĩnako nĩ njohi gatũiria ng'oro ate ona tũkĩnyua cũrũ ti mbera tũtarĩ ayũ twĩnako nĩ njohi gatũiria ng'oro ndũrĩkena ikũrĩra ngome atĩrĩrĩ twenda ũcokere hau atĩrĩrĩ wona tũkĩnyua ti mbeca hahe nginya nĩ waingĩria mũkũrinũ witũ hau nĩ kamũkenia ndete mũno ũcio hau ndete icio mũno rĩu twende tũthiĩ ona tũkĩnyua njora ti mbeca tũtarĩ ayũ twĩnako nĩ njohi atũiria ngoro ona tũkĩnyua soda ti mbera tũtarĩ ayũ twĩnako nĩ njohi atũiria ng'oro ndũrĩkeno atĩ ndũrĩkeno ikũrĩra ngome ndingĩkũnyua ndingĩira ngoro ona kũngĩkĩrĩkũ ndĩnjire ngoro atĩ thiĩ harĩa kaunta-inĩ ndĩraira ngoro icio mũhingĩre aria mũno rĩu kũikia nĩrutĩire ngwegagĩrĩ ũtukũ na mũthenya nayo kĩhĩta gũkiuga ĩrugaga na karago rĩrĩ ona tũkĩnyua thona ti mbera tũtarĩ ayũ twĩnako nĩ njohi atũiria ng'oro ona tũkĩnyua cũrũ ti mbera tũtarĩ ayũ twĩnako nĩ njohi atũiria ng'oro kinya karwĩmbo nĩoka nĩ njohi ĩramũiria ngoro onake ndangĩnyua agwo karwĩmbo ti mbeca tarĩ wendo kĩhiko gitũ kĩa mĩaka ikũmi wakiugĩra maĩ-inĩ inya thĩna igũragere athome na mũkwetie imũrago rĩa waunyũkĩire gwakwa na ndũrĩ thoni ũranjĩra ngũrorete na ndũrĩ thoni ũkĩnjĩra ngũrorete ĩkĩrĩ gũtũmbonyerere mũthani amwembe no akaino kanini maene kanigari na maburoti ariganĩrwo nĩ irĩko nditũ nawe wariganĩrwo kũrĩa tumĩte nawe mara ririkana tũkĩendana na amiri arĩ na nduka nene makamũkũnji mami wanyua gĩtwaro ihindia tũkĩenda nĩguo twende gũtũmonyarare mũnathi amwe peno akaino kanini aeneka nĩ ngari na maburoti riganĩrwo nĩ irĩko citũ nawe ũrĩa ũru gũtiĩgiria ngarĩa wega ĩna nĩhumagwo na matondũ niĩ nĩnyenete karwĩmbo hĩndĩ andingithia kamwe tu ngaiti ũkanjetha ĩrĩa ya Malaysia ũkanjetha na ndege ĩrĩa Malaysia twende ĩkĩrĩ gũtũmonyerere mũnathi na mwembe no akahindo kanini waeneka nĩ ngari na maburoti ariganĩrwo nĩ irĩko citũ nawe
Mariga andiro kuria tumite nawe. Sanga sanga, ye sanga sanga. Sanga sanga, wasango ni ukasunguka. Sanga sanga, wasango ni ukasunguka. Papa chulo. Fundi bakire kwa itali kwa gikuba radio. Akiuga arenda kumihongerera machanelo. Agithie nayo akimithogotha kihingurania. Moico na kabange gikarite onayo. Niũĩ kana nĩ ũrĩ ateithia mũndũ na kĩrathi. Nĩ namba 10 agacokia 14. Ũguo noguo ndaiguire wayarĩtio tarĩ yaku. Ũgĩthogotha nyamarendio kĩaga hinya. Thogothaire ĩndio yakwa wĩtwĩte bundi. Mĩthogotha ĩndio bundi na ndĩarĩ thũku. Rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi. Ethogethie mithi iĩndirĩnda kuona. Tawo bundi wa redio. No wasana. Ndaririkana rĩrĩa ndagũrĩte redio goro. Nginya ngĩkoma itarĩte caimongorwo nĩ hinya. Gĩko kĩu nĩ gĩratũma yũĩrwo nĩ tombo. Ngaigua ta ingĩgũrũka niĩ na imagine. Tamina sege nĩomokaga kũnjĩra pole. Akĩnjĩra nĩ ma aiguire gwakwa kwĩ mũtino. Tami akĩnjĩra bundi ũcio nĩacerete gwake. Redio yake athogothirwo na tarimbo. We athogotheire redio yakwa wĩtuĩte bundi. Kĩmĩthogotha redio bundi na ndĩarĩ thũku. Rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi. Ethogethie mithi iĩndirĩnda kuona. Wewe fundi wewe. Fundi ũcio nĩ njũgũna. Rĩuma njirani ciakwa nĩcio iratirenda. Angai. Ndathikĩrĩria ngaigua gĩthurano nĩ kĩiye. Na rĩrĩa niĩ ndĩraigua bundi ũcio arĩ na ndirendi. Okorwo ti moti ũcio nĩ manirwa. Narĩ korwo CCTV gwakwa nĩ ndekĩrĩte. Ingĩakwa nĩ kana ngũneane kwĩ DCI. Nĩguo chunguzwo redio cigana wanathũkia. Gũtongatonga indo cio nĩ bundi nĩ mahĩtia. We athogotheire redio yakwa wĩtuĩte bundi. Kĩmĩthogotha ni redio na ndĩarĩ thũku. Rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi. Wethogethie mithi iĩndirĩnda kuona. Ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya iĩndirĩnda kuona. Tagwo fundi wa redio. Noma tena sana dhaa kila dakika 50. Woko ni kwa Inooro. Tagwo Papi Chuno Anko Saimo. Twende sana. Korwo niĩ nĩ naĩ ingĩagũrĩte kĩgombe. Gĩtindange gwakwa na hwainĩ ngakama. Mũnene akĩnjũria Saimo kaĩ ũtarĩ mũũgĩ. Mũici na mũici angĩokire twĩte betinarĩ. Acio mokaga waku metuĩte nyumba kumi. No mokaga waku gũgũthogera redio. Oka hwainĩ ngĩthikĩrĩria nginya news. Ũkamboeka kaigua to ngĩthogotha ciene. Ngai mwathani. Athogotheire redio yakwa wĩtuĩte bundi. Kĩmĩthogotha inandĩ thũku. Rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi. Ethogethie mithi iĩndirĩnda kuona. Thaa kenda na dakika 49 nĩ tũracokereria kamata Anko Saimo. Thaa kenda na dakika 50. Ũramanyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro
Shesheni hakuhe nawe. Thaburi 150 mũhari wa 6. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova. Na nĩkĩo Inooro FM kiumia tarĩki 22 mweri ũyũ tũkanyitanĩra na shirika a kanitha wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Gũkũ tũkagoca nginya mĩthũĩre gendare. Nĩ ũgekinya tũthathaie Ngai witũ tũrĩ hamwe na ũcemanie na memerekia a Inooro FM na ũtukanĩrio rwĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 22 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Nĩ ũgekinyia tũgoce twĩ hamwe. Thank you. Ni muthenya wa Sunday ucio na wa maitu no nyende gukorwo ukienda kuigwa wega ni tondu wa Kamata 200ml na mbao. Tugire wana waigwa giugo guo Kamata 200ml na mbao ukamenya nirenda andu mabe makuda kindu igwo nyotokete wega muno makiria. Smart girl nje, how are you doing? Kamata 200ml na mbao ire wathi hara duka-ini iria hakuhi nayo kana supermarket kana minimart ukamenya riu ni kuri na kindu gitagwo Kamata 200ml na mbao. Derito wa sai moja Sinta Motua, imagine soda ya Sprite ya Coca-Cola kana ya Fanta ni ukumiona na mbao. Nancy Nyambura, Vanessa Gatwiri, Mike Njoki, Kamata 200ml na mbao nigetha wĩigwo kenete nawe muno makiri na tuguo wika ukorwo gikenia jeshi yo hakuhi nawe na muigwa mukenete na musaja mukite ndia we na jeshi kuria broti kana ni ya gikundi gia tumia kana ni ya jeshi ya nduthi. Kamata 200ml na mbao ni gatho cia mwanya muno makiria kuria riothe mari thiini wa mutambo. Thank you so much and I love you blessed Chris Ben. Thank you muno makiria. Kamata 200ml na mbao wĩigwo kenete na usaja mukite wega muno makiria. Thank you. Ni ndona mundu witagwo Smart girl nje onake ni afeel muri turi menya niki gituma comment yo na kuma umuthi thiini wa tavere ya kuihuria ni akwamba gu suspendwa ne kuihuria suspended Joy wa masharia mena jomo anyathira mohoro-ini maitu ithare kihanda. President Ruto kuga ndegutigithiria mihango yake ya gukinyaniria tabarĩra ciothi wa nambere. Thirikari ya Laikipia kwambika mihango ya kunyihia muhatikano mathibitari-ini ma muingi. Muthurimi wa budgeti guteterwo thutha wa magavana kuga nimekumweheria. Wona cihanda wega thaa 10 tigaritie ndagika 7 anti witu Fidelis Wangang'ane gukana mohoro macio cokia kurehere magi maigi. Macio na magi maigi ni mutugu gutamburukiria ithari handa. Papi Chuno. Yeah man. Hi tamakadhaika ni ciathira. No kamwira cithirite ri. Tuhonoke baba. Tuhonoke ndagika igire tu kana wambe ugeithie riri tageithia andu eri nigetha ngikuruta ri. Tukorwo twithini wa mitambo wega muno makiria. Geithia andu eri kamwira tukoretwo 1-2 sio geithi kwanza nicio cire ha thina muno. I know. Unitaje huko ukinyota usibonitaje ujue mahali da. Mbo atanja. Ruri. Wabere nyambe geithie kindu wa mine. Tagwo mami chulo. Aha. Ka baby girl gakwa by the muke na pampers mwina ajomo dina ka toguka na kina Smart girl nje akina Mike Njoki toguka na kuja na vipeo toguka na fe kana meli etano getagwo Clara aha me hau mucie na Fei Wambo ndera kwa magaithi othe toke geithia ciari yakwa me mwena wa Kitale wow mahoeire kuhoera wow ndu wa mahoya maonekio nginyite guku thank you muno gacoke geithia shushu tutagwo shushu wa Cege kuria Nyandarua yoke geithia ru timu yakwa amwe one me guku ina macaria haha tagwo macaria wa thimu na Njoro na ndina producer by the way wa dutagira nyimbo icio cia mugici wa guku wow tagwo Ndocha na ndina mundu witwa Collins haha na gikundi yakwa ni kinene tongoretio ni mother hen witu tagwo Siria Kajeri wa Kanyutu wow na Ciro wao na ciana na jeshi yakwa ya nduthi wow ya haria Murorongo asante haria thoko-ini magaithike muno Samia Cege othe na Ken wa haria Kapil magaithike othe thank you yes na mayanko
na family yake etagwo Uncle Dankus. Ciongereru magaithikire wona wa mona uthio magaithie. Yeni aratako mugeithikia ku. Yes. Na mafans makwa ma TikTok na Facebook. Ndimwendete muno. Gitau. Yes. Yes, Joy. Thank you so much. That show was lit. Wow. It was awesome. Thank you. Twakena muno makiria ona Facebook nä ndamacokire ngatho nä å rä a mauma kuona kwa wĩingĩ matiga kiume nä tondå twagithie na mbere na live nä kå ihå ria yathire no cio ici ingä no iragithie na mbere. Thank you. Asanteni sana njethagwo Gĩtawa Melon, Gĩtawa Digital. Thank you Gĩtawa auntie. Ithue na andå arä othe tå kä rå gamä rä ire mwena wa rika ritå nä twakenio må no nä wĩini å cio kanyangia hapo hapo. Asante. Tå kwenda wĩini wa kizazi kä u. Thank you muno. And Mr. Gitema, my husband, why are you tondo? Let's go home. Okay. Tunawapenda tena sana. Asanteni sana. We love you guys. All the Kuihuria team, even the suspended and all the people who was suspended Yuria. Ena makinya matari. Was suspended Rose Muigai. Ena makinya matari mahole. Please. De kwenda kutiro committee. Ma. Who? Thank you so much. I love you so much, Joy. Thank you. We as the Gitemas. Asante Mr. Gitema. Tuonoke. Ndagika na ithano kana inya. Toi nekereria uguo. Tene. Nĩgetha honoke wega. Igĩbarũ anie nĩ ndutaga aruta mũthenya na ũtukũ no rĩrĩa mũcara waingĩra nuaga atarĩ wĩra thama ngĩcicaria ahiki ndionaga no ndarĩ o makoira ta mbura itarĩ njĩtagwo kĩmũndũ no ndĩnacio nĩ switi na nĩkĩo ndoiga nĩngũhonoka ndigane na hiki Nĩngũhonoka ndigane na njohi oiye niĩ nĩngũhonoka ndigane na andũ aya nĩngũhonoka ndige mĩtukuru. Tena sana. Wĩndĩ kwarĩ na igongona gũtabania kiuga ngeithanie ndokĩra andũ makĩinama nĩmoĩ niĩ no gũtuũka kanua gaka niĩ nditumagia nyemenya kanua monjore gũtirĩ ũndũ ũhĩtũkaga nĩtagwo koigi ũrĩa ũteagwo na nĩkĩo ndoiga nĩngũhonoka ndigage mũcene nĩngũhonoka ndige meme oiye niĩ nĩngũhonoka ndige kanua kaingĩ nĩngũhonoka ndige meme. Tũcokere kiu kĩa meheme kiu nĩkĩo tũrenda. Hĩndĩ kwarĩ na igongona gũtabania kiuga ngeithanie ndokĩra andũ makĩinama nĩmoĩ niĩ no gũtuũka kanua gaka niĩ nditumagia nyemenya kanua monjore gũtirĩ ũndũ ũhĩtũkaga gĩtagwo koigi ũrĩa ũteagwo na nĩkĩo ndoiga nĩngũhonoka ndigage mũcene nĩngũhonoka ndige meme oiye niĩ nĩngũhonoka ndige kanua kaingĩ nĩngũhonoka ndige meme. Cokera harĩa kanywaji. Kanywaji. Igĩbarũ anie nĩ ndutaga aruta mũthenya na ũtukũ no rĩrĩa mũcara waingĩra nuaga atarĩ wĩra thama ngĩcicaria ahiki ndionaga no ndarĩ o makoira ta mbura itarĩ njĩtagwo o ndĩnacio nĩ switi na mbĩmbĩ na nĩkĩo ndoiga nĩngũhonoka ndigane na hiki nĩngũhonoka ndigane na njohi oiye niĩ nĩngũhonoka ndigane na hiki nĩngũhonoka ndiga mĩtukuru nĩngũhonoka ndigage mũcene nĩngũhonoka ndige meme nĩngũhonoka ndige mũcene jomo honoka ndige meme ndingĩhonoka ndigatige mũcene ainaga ofki ndingĩhonoka nũnjethe. Thank you so much. Thank you ndakere mũno makĩria nĩ gũkorwo mũgĩthikĩrĩirie tabarĩra ya kũihũria till tomorrow nĩ thaa 10
cia hwaine twambe tuthikiririe mohoro na njira ndaya tukithomerwo ni anti witũ twendete mũno makĩria Fidelis wa Ng'ang'a. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Inooro Mogene Montare. Ino nĩ ceceni ya ũtugi notana. Inooro ene Inooro ũcio wothe ũrĩ Inooro ndũtugagia tũhiũ. Iciti mbuthi-inĩ ũrĩa kũrĩ nũtoĩ. Inooro ene Inooro ũcio wothe ũrĩ Inooro ndũtugagia tũhiũ. Inooro hwainĩ. Igoti gũkundĩka kĩoho kĩa mĩaka 30 kũrĩ arĩa manyitĩkanire na mahĩtia ma gũtabania tharĩko ya Dusit gũkũ Nairobi. President Ruto kuga gũtigithĩria mĩhang'o yake ya gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere na thirikari ya Laikipia kwambĩka mĩhang'o ya kũnyihia mũhatĩkano thibitarĩ-inĩ. The accusation I often get is that we overpromised. But I want to tell you that we did not overpromise. We promised what is doable. Mũndũ wĩtagwo Kanoga, rũrĩrĩ rwĩtagwo Kanoga, kũnĩ kuo mwana ũcio atwarirwo nĩ mũndũ ũcio tũtaramenya, na athiĩ na arĩtĩrwo kũu. Harĩ mũndũ ungumana na mũrĩmo ũrĩa wa gĩtero, aikũrũkĩte ũguo agĩthiĩ na taũni tondũ nĩ harĩ gacĩra karĩ hau. Nĩrakorereire mwana ũcio, na arĩkia kuoya mwana ũcio moka nake. Na rĩrĩa atuĩkire wa gũthiĩ kũringa, harĩa aringagĩra nĩ akorire mwana ũrĩa tũracaragia rũĩ nĩ atuĩkĩte wa kungurũka harĩa ararĩ thurumo-inĩ na agaikũrũkia hanini kĩndũ mita 5 ĩka ĩno ahingĩrĩirio nĩ mahiga. Nĩ mathaa mangĩ mega arĩkia kuoya mwana ũcio moka na metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis wa Ng'ang'a. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũkwambia igoti-inĩ kũrĩa igoti rĩkundĩkĩte kĩoho kĩa 30 njera kũrĩ o ũmwe wa andũ erĩ arĩa merĩga kũnyitĩkana na mahĩtia ma gũtabania tharĩko nyũmba-inĩ ya Dusit 2 gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩ mwaka-inĩ wa 2019. Erĩ acio Mohamed Abdi wa mĩaka 65 na Hussein Abdile wa mĩaka 20 manyitĩkanire na mahĩtia ma gũteithĩrĩria itoi gũthagania ona ningĩ kũharĩrĩria na gwĩka tharĩko ĩno ĩrĩa yoragire andũ 21 na gũtiga angĩ aingĩ marĩ na nguraro njũru. Na mũcirithania wa igoti rĩa Kahawa nĩ worutĩte itua rĩrĩ thutha wa erĩ a gũkorwo magĩtetera no makĩnyitĩkana atĩ kũna nĩ marĩ na itemi harĩ tharĩko ĩno. Tũtigane na icio na mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ akinyĩrĩirie kuga ndarĩ na nganja thirikari yake nĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro iria yeranĩire kũrĩ mũingĩ nĩ ciakinyanĩra. Aheanire ũhoro ũyũ hĩndĩ ya kũhingũrwo gwa gĩikaro gĩa thikũ 2 kĩrĩa kĩgomithanĩtie ndundu ya mamĩnĩsta ũndũ ũmwe na atongoria angĩ anene thirikari-inĩ magĩthũrima harĩa thirikari ĩkinyĩtie ũruti wĩra wayo kũrĩ mũingĩ. The accusation I often get is that we overpromised. But I want to tell you that we did not overpromise. We promised what is doable. And shortly, because it is documented in our manifesto, all the commitments we made to the people of Kenya are documented in the manifesto. And I am very clear in my mind that we will be able to deliver on that manifesto successfully to be able to earn the correct marks. Na mũtongoria ningĩ augĩte nĩ ndegũtigithĩria gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa ehokeirwo nĩ mũingĩ ona thengia mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtũngio ĩndĩ akauga itanya rĩake nĩ gũtigĩrĩra nĩ akinyanĩria kĩmwe harĩ kĩngĩ harĩ ciĩranĩro iria erĩire mũingĩ rĩrĩa ekaga campaign. I have no intention whatsoever on escaping any of the commitments we made. I have even had occasion people telling me, oh, you have picked up too many things, especially the difficult ones. You would have waited for your second term.
We have been timid about what needs to be done in Kenya. Nĩ kũrokire gĩcanjama itũra-inĩ rĩa Karinga-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri Town thutha wa kana ka grade ya 5 gwĩkwo kũhahamwo mwĩrĩ mwana ũyũ aratuĩka nĩ kũingatĩtwo kuma thukuru rĩrĩa agomanire na mwĩkinaĩ na ngerwo ĩno na rĩu aciari a thukuru wa Mount Kenya Salvation Army nĩ matabanirie mũrũrũngano magĩteta mwana ũyũ kũingatwo kĩroko tene. Mwana ũyũ arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nyeri County Referral o rĩrĩ ciĩko cia ciana kũnyamario ciongererekete mũno kaunti-inĩ ĩyo ya Nyeri. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩ ekwaranĩirie na amwe arĩa meyoneire. Gĩtho kĩrĩa gĩthiire na mbere mũndũ wa maitũ rĩ kana athikĩrĩria Inooro rĩ nĩ mwana ũnyitirwo kĩa hinya na nĩ arĩpirwo na mwana ũcio rĩrĩa arĩpirwo tũcokire kũmenya kĩndũ thaa 2:30 atĩ mwana nĩ anyitwo kĩa hinya na rĩu mwana ũcio arĩ thibitarĩ PGH niho akomete na riu twaigua ati ari macini-inĩ Ngai ni akũmũteithia. Thengi muno mũcari ũngĩ haha njĩtagwo Kariuki wa Gacoka mũikari wa Karinga-inĩ na ndina kĩeha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mwana ũrĩa ũnyitirwo thĩinĩ wa cukuru wĩtagwo Mount Kenya o ũrĩa kwarahũkaga mwana arokire kũharĩrio nĩ nyina ũrĩa haragĩrĩria ciana iria ingĩ na ciana cioka cukuru no arĩkia gũka cukuru akinya cukuru nĩ macokire maingatwo cukuru tutaramenya kĩrĩa maingatĩirwo no gũratuĩka nĩ mbeca cia irio mwana ũcio aingatwo akĩinũka ndanakinya mũciĩ o arĩ barabara-inĩ nĩrĩo anyitirwo nĩ mũndũ tũtarĩ tũramenya nũ na atwarwo kũndũ gwĩtagwo Karinga-inĩ hakuhĩ ngurumo ya kĩanda gĩa kanitha wa PCA wa AIPCA kũndũ gwĩtagwo Kanoga rũĩ rwĩtagwo Kanoga kũnĩ kuo mwana ũcio atwarirwo nĩ mũndũ ũcio tũtaramenya na athiĩ na arĩpĩrwo kũu harĩ mũndũ ungumana na mũrĩmo ũrĩa wa gĩtero aikũrũkĩte ũguo agĩthiĩ na taũni tondũ nĩ harĩ gacĩra karĩ hau nĩ rakorereire mwana ũcio na arĩkia kuoya mwana ũcio moka nake amũrehe kinyagia harĩa maikaraga haha hetagwo Kandara haha hetagwo Karinga-inĩ na nĩrĩo aciari ake monire mwana ũcio kũringana ũrĩa tũmĩrĩtwo magĩkorwo makiuga mbu tũkorwo tũkiumĩra ithuĩ tũrĩ aikari a Karinga-inĩ ũguo nĩ twarakara mũno nĩ ciana citũ kũingatagwo nĩ tondũ wa mbeca cia irio o rĩrĩa thirikari yugĩte atĩ mwana ndagĩrĩire kũingatwo mwana ena haki ya gũikara kĩrathi agĩrĩire kwandĩkĩrwo tũmarũa akorwo ena thirĩ na nĩgetha mbeca icio cikĩrĩhwo nĩ mũciari. Rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Naikuru na rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati rwa mũtharaba mũtune nĩ rũtabanĩtie mĩhang'o ya ũheani wa thakame taũni-inĩ ya Molo arĩ njĩra ya gwetha thakame ya gũteithia arĩa maramĩbatara thibitarĩ-inĩ ya Molo. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mĩtino ya mahinda kwa mahinda ĩrĩa yĩyumĩragia barabara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ Eldoret harĩa aingĩ arĩa magurara mataragwo thibitarĩ-inĩ ĩyo ya Molo na gũcũngĩrĩrwo nyihu wa thakame thibitarĩ-inĩ ĩyo. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ ũrĩ na riboti ĩno. Mĩhang'o ĩyo ikuruhanĩtie anyiti itemi ngũrani sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ta rũhonge rwa mũtharaba mũtune thibitarĩ ya Molo hamwe na maabitha a ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ CHPs harĩa aikari meyumĩrĩtie nĩguo kũheana thakame. Kuna watu ambao hawastahili kutoa damu wenye wako underweight ama kiwango cha damu ikiwa chini huwezi katoa damu. Kũringana na afitha wa rũhonge rwa mũtharaba mũtune mwena wa Molo Charles Kahuha matacũkĩtie ikinya rĩrĩ kũrũmĩrĩra unyihu wa thakame thibitarĩ-inĩ wa Molo o rĩrĩ arwaru aingĩ arĩa marabatara thakame kumana na mĩtino matwaragwo thibitarĩ-inĩ ũcio. Kwamba sisi tuko katika maeneo ambayo yameweza kuona ajali mingi the Northern Corridor na pia tuko pia na wale wagonjwa wengine ambao pia tumekuwa tukihudumia katika hospitali yetu ya Molo na ndiposa kama shirika la Msalaba Mwekundu tukaweza kujitokeza kuja kwa jamii pamoja na washikadau wengine kuhakikisha kwamba tunaweza kupokea damu. Mũingĩ ũthingatĩtwo kũheanaga thakame rĩrĩa rĩtana rĩa ũheani wayo rĩkio kuona nĩ ĩteithagĩrĩria kũhonokia mĩoyo ya andũ arĩa marĩ hatĩka-inĩ. Tondũ Molo twĩ gatagatĩ wa Kirisoi North, Kirisoi South na North Great Road ĩrĩa accident ingĩ cirahanĩkana na rĩrĩa facility ĩno ĩragĩa na thĩna wa thakame tũkĩona nĩ ĩranyihĩrwo mũno thakame. Tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twethe thakame kũrĩ andũ kũgera kũrĩ andũ madonete thakame na ndĩrakĩrwo kĩnene mũno tondũ andũ nĩ mokĩte na njĩra nene mũno nĩgetha madonete thakame mahote kũhonokia mĩoyo. Nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa andũ hĩndĩ ĩrĩa kaũndũ ta gaka koneka kana hĩndĩ ĩrĩa ũndũ to waumĩra mũndũ wothe tũkagĩa na ũnyitanĩri ũcio wa gũteithania na ũguo tũrateithania rĩ tondũ thakame wona woka wa doneti rĩ nĩ ũgũteithia ũcio ũngĩ ũrĩa wĩ hatĩka-inĩ andũ arĩa ũiguaga meka accident andũ arĩa meka accident kwĩna andũ marabatara thakame koguo nĩ wega ũnyitanĩri ũcio ũguo mũthĩ twawona tuge nĩ wega mũno thengio kũrĩ andũ a Molo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Molo kaunti-inĩ ya Naikuru.